Nega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ urathi na mbere na kuria tabarĩra itũ ya Inoro Rũcinĩ nĩgũtiria turatiriha twina ndagĩka kĩndũ 20 ũguo cia kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa hangover ĩno ya gĩthurano tũngĩmĩeheria. Andũ aingĩ matirĩ marahota kweherera atĩ gĩthurano nĩ kĩrathirire na gĩthurano gĩgũgĩthira nĩ tũcokerere maũndũ-inĩ maitũ na tũcoke tũcũthĩrĩrie atongoria maũndũ marĩa maratwĩrĩire maũndũ marĩa maratwĩte mangĩka kana nimekũmeka na marega kũmeka makĩrikana mĩaka 5 ti mĩingĩ. Icio nĩ weekend tuga nĩ weekend kĩndũ 200 ũguo ma 50 ninge macokio ho matokore. Anyway, njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na thĩinĩ wa studio twĩna mũtaarani na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa bado wa mwathanĩre ũgwĩtwo John Muchiri na tũko tukĩrora maũndũ macio megiĩ ũhoro wa hangover ya gĩthurano. Muchiri kuhana atia? Nĩ kwega mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Karibu sana. Asante sana. Nĩnjũĩ na wĩ mũtungatĩri mũtaarani na no ũkĩũgĩrie maũndũ megiĩ nginya ũhoro wa mĩikarĩre nĩrarũmĩrĩire gĩthurano nĩkĩrathire ũrĩa ũronete kana he maũndũ marakũmakirie? Nyambe njuge Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ thengio nĩ kũnyita ũgeni gũkũ na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa process yothe ya gĩthurano nĩ ĩrathire wega na nĩ kũrarĩ na thayũ na nĩ ndĩreciria atĩ ithuĩ ta wananchi nĩ tũra participate fully ũrĩa tũngĩrendire tondũ ĩrarĩ choice yo ya mũndũ na njuge maũndũ mothe nĩ marathire wega. Ndinaigua ndamaka na nĩ ndaigua ndĩ at peace kuona atĩ nĩ tũrarĩkirie ũhoro ũcio tũretereire na njĩra nene na rĩu tũgũgĩthiĩ bũrũri no nginya rĩu ũthiĩ na mbere from where we are now. Nĩ njĩta ndũrarĩ nginya observer nĩ ũrathi koguo nĩ ũraikarire cikaro-inĩ cigana na cia kura ũgakĩona ũrĩa andũ maroka magĩikagia kura. Nĩ ũrakuruhanire hihi na andũ arĩa mararũgamaga hihi na amwe matirĩngĩ marawire maimĩrĩra na njĩra ihana atĩa? Yes, of course. Hĩndĩ ĩrĩa ũreka hĩndĩ ĩrĩa wĩna wĩra wa kũ-observe ũroraga na angle ciothe nĩgetha ũhote kũ-understand andũ arĩa maraikia kura na arĩa maravaĩra itĩ kana maretha itĩ icio na nĩ ũgĩcemanagia nao kũu gatagatĩ-inĩ ka process ĩyo na nĩ ũgũkĩona o mũndũ wendi wake na ũrĩa mũndũ na expectations cia andũ arĩa maretha itĩ na arĩa maraikia kura. Na rĩu tondũ gĩthurano nĩ kahinda kega rĩu tũnjie kwĩharĩrĩria wĩta mũtaarani rĩu haha harĩ wĩkĩra ngũbia ya mũtaarani kahinda nĩ gakinyũka andũ manjie kweheria maũndũ macio ma gĩthurano na mũndũ anjie kũrora ũhoro wa kawĩra karĩa arokaga harĩa arokaga gũthũkũma ũhoro wa school fees tondũ ciana igacoka thukuru ta mũthenya ta wa rũciũ na maũndũ ta macio. Yes. Njoroge wa Gĩthĩnji no nyende ũmenye atĩrĩrĩ atĩ gĩthurano gĩtanoka nĩ harĩ na mũtũrĩre na rĩu ningĩ gĩthurano gĩathira nĩ kũrĩ na mũtũrĩre koguo nĩ harĩ na ĩno ĩkoragwo ya kahinda kakuhĩ karĩa tũkoragwo nĩ tondũ wa kũheo nĩ watho right ya gũka gwĩthura atongoria arĩa tũkwenda matũtongorie nĩ kahinda gakoragwo ge kanini na thutha wa kahinda kau nĩ kũrĩ na mũtũrĩre wa gũthiĩ na mbere koguo yes twĩ ihinda rĩu rĩa gwĩtĩkĩra maumĩrĩra na maũndũ marĩa IEBC wĩra ũrĩa ararutire tuge atĩ nĩguo nĩ ũrarĩ mwega na wa gũkinyanĩra na tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre tondũ thutha wa ithurano Gĩthĩnji ciana no irĩrĩa no irĩthoma na mũtũrĩre no nginya ũrĩtũrwo. Andũ aingĩ mũndũ nĩ aregaga tiga gwĩtĩkĩra maumĩrĩra kana tiga kũregana na maumĩrĩra andũ nĩ anjagia kuona atĩrĩrĩ kaĩ ndĩrahĩtĩirie andũ na njĩra ĩrĩkũ atĩ niĩ ndĩrameraga nĩ maranjĩra nĩ megũthura na matinathura? Nĩ ngwenda kuga atĩ rĩu from the kuma harĩ mũndũ ũrĩa ũravayagĩra gĩtĩ mũndũ wothe ũrethaga gĩtĩ kana mũndũ agĩetha gĩtĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na expectation ya kũhotwo. Mũndũ wothe nĩ ta teng'erie rĩ mũndũ ũrateng'era rĩ akoragwo agĩkĩrĩra kĩo nĩgetha akahotana na koguo na andũ aya erĩ rĩu nĩ mabatiĩ o mũndũ agĩteng'era nĩ abatiĩ kũmenya atĩ ngĩteng'era ona ũyũ ũngĩ arateng'era nĩgetha ageke atĩa akahotane. Gũtirĩ ithuothe tũtirateng'era tũkahotwo nĩ ũndũ ũcio thĩinĩ wa meciria ma mũndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũregister ũgĩteng'erera gĩtĩ o gĩothe nĩ atĩ no hotwo kana njĩke atĩa kana hotane na hĩndĩ ĩrĩa wamenya ũguo nĩ wĩkĩraga two sides in your mind atĩ kũhotwo na kũhotana ũma nĩ atĩ no tũgacemania nacio. Haya rĩu we mũtungatĩri kũrĩa atungatĩri maraigĩte ng'ania na rĩngĩ ararega kũhotana ũrĩa mareciragia arũmĩrĩri nĩ makamwĩtĩkia? Reke ngwĩre nĩ atĩ o mũndũ nĩ arĩ na desire yake
Ngai ombete mundu na meciria ma two sides na niwo tuaga matua. In fact ona Bible yugaga atiriri ati njira ni igire mundu eke atia etwire koguo mundu ni ahetwo hoti wa gutua matua mwena uria angienda guthie naguo ni undu ucio ti mahitia na ndungihuthia mundu ni tondu wa gukorwo arendete undu kana aratuite matua ndungimena taru ndingikumenera ni gukorwo ni uroete murengo fulani na riu ni tufatie gukinya handu ta bururi kumenya ati riri no ihenya maya no ma no it is healthy competition ya ati ngania angihota well and good ngania angihota well and good hatari gwiciria atiriri no nginya nigetha ndikae gugutuira na go judge wrongly ni tondu wa matua maria wekire atia watuite. Haya reke rutuke rukore muturire ni muritu muno. Yes. Na isi andu mena moritu ma meciria maria maimanite na hangover ya githurano hangover ya covid. Riu watukania na maundu macio na ringi mundu ndendaga ndanathurwo maundu ta macio ngaigua hana ta ngari iri ikoragwo igiteka mutingo ethi ukinye ekwa Njoroge gwikaga uguo hindi iria riothe mundu ena expectation kana riria wirigiriire undu most likely ni ukoraga ngoro yaku ni ingirire muno. Mandiko maigaga atiri makiria maindo iria ciothe umenyagirire ngoro yaku na nie koro taru ni Njoroge no wanjitite tutana kinya ithurano-ini ningi akenire muno nigetha twariririe uhoro wa mehaririria ma maumirira ma ithurano niki tondu hindi ria riothe tura support mundu kana ura support mundu no wagirirwo ni gukorwo na 50% yaku intact ya anything can happen. Nigetha hindi ria maumirira makauma ndukanatuike affected tondu thutha wa maumirira mundu ria wekirite from 75% and above thini world ni atuikaga very much affected psychologically even healthy wise tondu ungituika affected psychologically number one ukoraga your health ni ambagia ku deteriorate tondu meciria maku matwananaga na mawigwi maku mana thini na taru mundu agakorwo ringi kuri nginya kundu mundu wahitania na andu ao. Yes. Kwaja ringi ugakorwo ni respectaga nginya andu anyu ni mego support na matina support. Surprising riri githurano giki nikio kirari githurano kiria kia mwanya muno tondu ta ni ndambiririe gwika utafiti kana ku research mawoni mandu tene ngioka kurealize atiriri nginya thiini wa nyumba family muthuri murengo uyu na mutumia murengo uyu no gakoraga ati ona nyumba yo kaigua ati tutiaragia politics guku tondu my husband mwena uyu na twaria ni tukuhingica na nie ndirenda kurimaini mwena uyu ona kuri mundu uraiga ati he mundu turaragia nake aranjira atiriri arabidire ahure bisa uria athurira tondu ni aramenyire acoka mucii gutigukorwo gwikwaga ni tondu uria marakoretwo makidiscuss uguo ngaiga atiriri ni tufatie tukinya handu ta bururi kana ta andu to grow up thini wa choices ati kuteke gwaku gwa choice yaku ri it is your democratic right and also gaguhe kanya gakuhe right ya gukorwo ati no utue matua na go support na njitikire macio utuite ni sawa memega kana memoru na tungitukia Ngai tungikorwo turi andu ega muno tondu korwo Ngai ti democratic ivoko iria tungiana hurwo nigetha tugere mwena uria arenda ni nyingi muno ko hitagio kaguthwo giboko ni Ngai o wahitio ukaringo bare iria Ngai angituhurite ni nene no Ngai ni atwitikiretie ku make choices ona na hinya wa gututwaririria tondu Ngai ni ena hinya wa gucenjia meciria maku akwehererie uhoti waku wa gwiciria no ni atuheaga that right ati wetwire matua nigetha we ukorwo wina gikeno kia ngoro yaku ati ndatuire is the right thing. Haya expectations ya maundu maria andu menamo turathurangania nigetha uturo wagagirira makiria uhoro wa manage expectations tondu ringi maundu ma mothe ria taruma muraiga murathurie mundu nigetha gwikio na ari ni maundu mangikaga kuhinga no nyende kuga ati gutire mundu uthuranaga
namba ĩrĩa nene ĩthuranaga nĩ tondũ wa gũkorwo marĩ na ũndũ mangĩenda mũtongoria amekĩre. Na Njoroge wa Gĩthĩnji kĩrĩa gĩtũmĩte ũmũthĩ ũyũ ũigue ta bũrũri tũkiuga atĩ andũ matinaumĩra gũthurana nĩ gũtuĩka discouraged thĩinĩ wa expectations ciao. Ũgakoraga mũndũ ũrĩa arehokaga maumĩrĩra kana kĩrĩa etereire nĩ akona agakorwo ndanona. Nĩ tondũ ona ateti moka nĩ mokaga magatwĩra nĩ ngũmwĩkĩra nĩ ngeka and at the end of it all ũgakoraga atĩ ona nuthu kana kuota ya maũndũ marĩa meranĩire matinahota kũhingia. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, tũtigũgĩtũra oro hau, nĩ twagĩrĩirwo ona ithuĩ rĩu gũkorwo atĩ nĩ tũrathama kuma meciria-inĩ ma andũ acio atĩ no matwĩkĩre maũndũ, tũingĩre thĩinĩ wa meciria matĩrĩrĩ, niĩ nĩ atĩa ingĩka nĩgetha hote gũkinya hau hangĩ, nĩ atĩa ingĩka, tondũ rĩu twaikara tũgĩetagĩrĩra gwĩkĩrwo nĩ tũgũtũra twĩ disappointed mũno. Kĩo kĩa mũndũ kĩũmbe nĩ kĩrabatarania mũno Njoroge wa Gĩthĩnji nĩgetha rĩrĩ ngiri ici 6 ngwĩrĩirwo rĩ ndige gũciona na njage gũciĩkĩrĩra mũno nĩgetha ona ingĩkaga gũka rĩ ndigatuĩka mbita, no nĩ ngeyũria atĩrĩrĩ, thutha wa mĩaka 5 bũrũri wĩna thayũ rĩ, niĩ rĩ nĩ atĩa hotete gwĩka. Haya, kwĩna mbeũ njĩthĩ no nĩ njũĩ nĩ mũraikara nacio na nĩcio kaingĩ irahũthĩkaga hĩndĩ ya kambeni, koguo mũndũ nĩ arakoragwo na 200 mataraga nĩ tondũ marekĩraga t-shirt ya mũndũ ũmũthĩ thaa 8 ningĩ akaruta agekĩra ĩrĩa ĩngĩ rĩu kahũa kau nĩ karahingirwo. Nĩ hĩndĩ manjia kuona reality ya mũtũrĩre, maraigaga rĩu nĩ keru nĩ hĩndĩ itũ na andũ nĩ maingĩrĩte rĩu system-inĩ ĩyo mũno ya kuga atĩ ana twamathura gũtirĩ ũndũ matwĩtĩkagĩra, koguo mũndũ agĩũka arerwo nĩkĩ ũraigĩrĩra. Ona he mũtumia wĩrĩgaga kũnjĩra niĩ mũtungatĩri kũrĩa ndigaikia nĩ tondũ wa gũcagũra mũtongoria ndongoria ũrĩa ũkanjũka na njĩra njega ũcio nĩwe ngahe kura, nake njĩra nĩ ndarĩte ng'ania okĩte ũũ, ng'ania nake nĩ ararĩ haha roka ũũ, rĩu ũrĩa ũgũka namba yake korwo nĩ ĩyo iga igũrũ nĩwe ngahe kura. Ĩyo nĩ sign ĩmwe ya gũtuonia ũrĩa andũ matete mwĩhoko na ũtongoria, na nĩ wĩra wa atongoria gũ take their responsibility nĩgetha tũtigakinya handũ ta bũrũri tũgakorwo atĩ nĩ twagire andũ marĩthuranaga na wĩigĩrĩrĩki wa itũmi kana sera iria nĩ sera cioneki na kĩ manifestos icio tũkorwo tũkĩmenyerera, tondũ bũrũri ũngĩkinya hau Njoroge tũngĩkorwo twĩ handũ horu mũno atĩ andũ matithuranaga nĩ tondũ wa manifesto na cioneki, andũ mathuranaga nĩ tondũ wa kĩrĩa mekũheo. Twakinya hau ĩyo nĩ njĩra njũru mũno. Nĩ wĩra wa thirikari na atongoria kũgitĩra Wanjikũ kana mwananchi wa kawaida nĩgetha ahote gũtuaga matua kũringana na seras na mabataro marĩa twĩ namo, tũkamenya Njoroge wa Gĩthĩnji twamũthura ũma nĩ atĩ gĩthĩi gitũ gĩa kahũa nĩ gĩgũthiĩ na mbere gũthĩa kahũa, andũ magakoragwo na confidence no tongoria. Na ndona he kaũndũ kangĩ ndacoka ndathoma ndĩreciria rĩu mũtongoria othe ũrathurwo kana othe ũrathurirwo ihinda rĩrĩ ena kahinda karitũ mũno tondũ ndakengĩritania na mũtongoria wa kũrĩa aimĩte, nĩ wĩra wake ũkamũtetera kona ekenda gũthurwo hĩndĩ wengĩ. Noguo no nyende kuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũndũ wa ũtongoria mũru nake mwananchi agacenjia, ona ũrutĩte wĩra mũno na ũgakorwo ũperformete wega, mwananchi nĩ aracenjia tondũ areyũria atĩrĩrĩ, thutha wa haya bũrũri ũyũ witũ Kenya Gĩthĩnji rĩ andũ mathuranaga na itũmi cigana, nĩ kĩndũ ithatũ. Kũrĩ mũndũ ũthuranaga nĩ tondũ nĩoĩ mũndũ ũcio kĩũmbe, Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ararugama nĩ ndĩmũĩ, ũcio nĩ mũikia wa kura wa mbere. Wa kerĩ ũrĩa ũthuranaga nĩ mũndũ ũrĩa ũthuranaga na kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ hearsay, ĩtagwo propaganda. Amarauga atĩa andũ maraiga atĩa no na wathiĩ harĩa ballot-inĩ rĩ ũkoraga andũ makĩũrania tũrathura ũũ, hena propaganda ĩkũu thĩinĩ na rĩrĩa propaganda yokĩra mũno
nĩ auturukaga mawega na kĩo kĩa mũtongoria ũngĩ rarutire wĩra mwega. Mũndũ wa gatatũ athuranaga nĩ tondũ wa kũrĩa ũrĩ. Kũrĩ andũ moragia twĩ mwena ũrĩkũ? Twĩkũ? Where are we? Rĩu kũrĩ na gĩkurubu kĩu. Now, nĩgetha ũhote kũmaneuver through all this, no nginyanagia ũgathi kwĩ mwananchi ũkamũthikĩrĩria, ũkaigua ũrĩa araiga, ũgacoka ũkeyũria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩraigua atĩa, na kũrĩa andũ meku. Rĩu nĩho tũrĩ, na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, kwĩna thĩna mũnene mũno thĩiniĩ wa ũtongoria, tondũ atongoria aingĩ-rĩ nĩ marĩ na idea ya ũrĩa marenda, no matirĩ na idea ya ũrĩa ũratongoria arenda. Na rĩu Njoroge ti ta tene tũngĩgakinyĩrwo nĩ information, kana Wanjikũ angĩgakinyĩrwo nĩ information nĩ atĩkaga so long, no ũmũthĩ ũyũ guoko-inĩ, koguo akoragwo akĩmenya ũrĩa bũrũri ũrathi na mbere, and especially ta rĩu media nĩ ciokire kũhĩgia andũ mũno, to Njoroge wa Gĩthĩnji wĩtaga mũtongoria wa kuma mĩena yothe, ũgeta wa mũrengo ũyũ, ũgeta wa mũrengo ũrĩa, othe mokaga nĩ maragia, na andũ aya-rĩ nĩ mathikagĩrĩria, makaringithania na ũrĩa wao ũramahoya kura, na makaringithania, koguo nĩ mũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Rĩu ti ta tene rĩrĩa information ona nĩ kũhithwo, nĩ kwaga kumĩra ũrĩa. By the way, ndagĩka na nuthu before news cikinye gũkũ kwa Inoro, makoragwo nacio, tondũ kũrĩ andũ me social media moire ũndũ hapenire handũ waikio before. Ona no ithuĩ tarĩu tũgĩtũma mũndũ tũmũtũmaga na tũkamũtũma na reke story ya digital, gaikia kanini ka digital, rĩu hwainĩ-rĩ mũndũ ageterera Inoro hwainĩ, akona rĩu na details, na rĩu ningĩ ithathaũrĩtwo na njĩra njega. Rĩu-rĩ information ĩrĩa ĩkũrĩ andũ-rĩ nayo agakorwo nĩ ikinyire tene, koguo andũ aya kũhĩgĩrĩra kwao kwa matua mao ũrĩa marenda gwagĩkoragwo nĩ kũnenanehete. Rĩu reke tũtirihe nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ, meciria maitũ thaa yothe ũrakiraga he tũrũmbo tũrainagwo mũno twa social media kana twa nginya gũkũ imenyithia-inĩ cirokaga gũkũ nĩ tũracionaga, rĩu meciria maitũ magakorwo mararĩ na kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ overkill. Ũgakoraga atĩ thaa yothe-rĩ ũrathikĩrĩria karũmbo kana gakĩina nduragia ngakĩ maruta macio. Hangover ĩyo kana maũndũ macio no manjie kuma mũtwe, tũngĩka atĩ nĩgetha maũndũ mamwe me mũtwe twanjie gwĩciria gũ-focus na maũndũ mangĩ? Nĩ ngũkena mũno Njoroge wa Gĩthĩnji wa gweta maũndũ marĩa makoretwo he mũndũ tũraragia nake aranjĩra atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ndũgũkĩmboeka mũno, tondũ o ikarĩte nĩ ũraigua kĩrori kĩahĩtũka kĩinĩte rwĩmbo rũrũ nĩ ng'ania. Kĩu kĩngĩ, number one, kũrĩ andũ mekũhoreria meciria, na kũrĩ na wangĩ megũkorwo thĩinĩ wa distress, tondũ thĩinĩ wa situation ĩno yothe-rĩ kũrĩ nao marabenefitaga, na kũrĩ angĩ nao it was a nuisance, akora atĩ harĩ we nĩ inegene. Nĩgetha tũcokie ũrugarĩ ũyũ thĩ-rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ very important Njoroge. Ta rĩu kũhotwo na kũhotana-rĩ nĩ maũndũ makorwo me very sensitive ũrĩa ũkũrespond, na andũ nĩ makũigagĩrĩra ratiri-inĩ ya response yaku. Ta rĩu ũngĩhotana, ciugo iria waragia, ũrĩa ũadressaga andũ, ũrĩa ũaccept your ĩtagwo acceptance speech, nĩ mataga mũno, tondũ andũ no magũthure mũno, no ũrĩa wa accept-rĩ mambie kwĩyũria atĩrĩrĩ, ũyũ nowe kweri tũrendaga gũthura, nĩ tondũ hihi wa arrogance na pride ĩgakorwo thĩinĩ wa ciugo irĩkũ. Aya, na no warie ũndũ ũngĩtũma andũ mambie kũhorera, na hau ũndũ ũngĩaria ũtũme andũ mambie kũrakara. Koguo wahotwo ningĩ-rĩ waragia atĩa, how do you speak, tondũ nakuo kũhotwo kũrĩ na ũndũ ũngĩ accept kũhotwo kũu gũgakũhe right, kana gũgakũhe ũhoti wa kũhotana next time, tondũ andũ nĩ makũrora mone ũrĩa wa accept na tũmĩtaga rĩrĩ grace ĩyo, gĩtĩo, the honor ya kũ-accept, nginya andũ makaiga mũndũ ũyũ no atuĩke mũtongoria. Hena thiri ĩkoragwo thĩinĩ wa
speeches. Speech ya mũndũ nĩ ĩteithagia mũndũ ũtũre wĩ relevant kũrĩ andũ na andũ matiriganagĩrwo. Ũrĩa waririe ĩrimeinaga in the mind domain ya andũ. Na no tarau for example ingĩkũhe mũhiano na ta mwanake ũgwĩtwo Koina ũyũ ũrathurirwo Kiambu MCA ahotwo last time ahotwo nĩ Ikonya athire agĩkora Ikonya akĩmũgeithia na akĩmwĩra rĩu we nĩwe mũtongoria na agĩcoka agĩthi kũrĩ andũ thoko akĩmeraga thengio nĩ tondũ wa kũhe kura onoko itinaigana arathurirwo na margin nene mũno 12,000 against the competitor ũrĩa ũrathurirwo na 3,000 ĩyo ĩgakwĩra atĩrĩrĩ andũ matiariganĩirwo nĩ ngatho iria kana gwĩtĩkĩra defeat gwake rĩ kũramũheire ground na njĩra kĩ nene. Rĩu andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ kũhotwo ti kuga nĩ gũthira. Kũrĩ hĩndĩ ũngĩhotwo korwo na nĩ hĩndĩ we wahotana. Na rĩu speeches citũ nĩ igũteithia andũ arĩa mahotetwo na arĩa mahotanĩte mwĩtĩkĩre kumĩra kwarĩria andũ nĩgetha tũhote kũcokia ũrugarĩ wa political kĩrĩa time nĩgetha twambĩrĩrie kũingĩra thĩinĩ wa the reality ya mũtũrĩre to mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere. Na ho nĩ haritũhaga tondũ tarĩu ũgakora nĩ mũndũ no arakira kĩrogu akona we nĩwe na ũgana to nginya mũciĩ-inĩ ũgakora we nĩwe watũmire tũhotwo we nĩwe wa kana ũngĩ agakwĩra no ndakwĩraga kĩurugari kĩu kĩngĩhota atĩa gũthira nginya kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ atĩ rĩu ona andũ nĩ megũcokerera mũthuri na mũtumia nĩ mekwanjia kũrutithania wĩra ona ngoro ingĩ mararĩ na mĩrengo tofauti. Yes njuge atĩrĩrĩ rĩu ta mũtarani he kĩndũ gĩtagwo self interest. He hĩndĩ ĩkinyaga ũkaiga self interest ciaku thĩ nĩ tondũ wa wagĩrĩru wa maũndũ, tondũ wa wagĩrĩru wa family yaku, tondũ wa wagĩrĩru wa bũrũri, tondũ wa wagĩrĩru wa biacara, tondũ wa wagĩrĩru ũkaheria self interest kũrĩ ambition ya ĩngĩneneha mũno rĩ gũkĩra rĩ nĩ ũremagwo nĩ kũmĩcontrol. No ũngĩhota gũcontrol your ambition na ũhote gũcontrol kũbalance mũtũrĩre thĩinĩ wa ambitions ciaku nĩ ũhotaga kũmanage maũndũ marĩa makũrigicĩirie. We wĩ mũthuri no nginyanagia ũcokie ambitions ciaku thĩ, no nginyanagia rĩu wĩtĩkĩre atĩ maumĩrĩra marĩa maumĩrĩire tima gũtũma ũgwe kana mũciĩ waku ũgwe. Rĩu nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũthiĩ above the outcome nĩgetha we wĩ mũtumia we wĩ mũthuri mũhote rĩu gũcokanĩrĩra as a family kana ona ta itũra. Tarĩu kanitha tũkoragwo na mĩrengo mĩingĩ. Tarĩu gwakwa kanitha kũrokirie atongoria aingĩ mũno a mĩrengo hakuhĩ yothe nĩ marokaga na tũkamahe platform tondũ nĩ ihinda rĩu rĩao rĩa kwĩyaria na marĩ na andũ afuasi mekũu. Rĩu wĩra wakwa ta mũtungatĩri nĩ kwarĩria andũ aya na kũmera rĩu rĩ ithurano nĩ irokire na nĩ irathirire na rĩu nĩ hĩndĩ itũ ya gũcokanĩrĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere. Koguo every responsible leader, be it a husband, a wife, institutionally, andũ acio nĩ magĩrĩirwo nĩ gũcokanĩrĩria andũ ona maobici rĩu taruta gũkũ kwa Royal Media nĩ gũtuĩka responsible nĩwe Njoroge wa Gĩthĩnji kuga nĩ kũrathuranĩrwo we ũrarĩ mwena ũrĩa na niĩ ndĩrarĩ mwena ũyũ nĩ sawa, but now twĩna ihinda ritũ rĩa gũcokanĩrĩria na gũthiĩ na mbere. Na nĩ ngenaga nĩ kuona ũrĩa mũhandũraga maũndũ na Kamau tondũ regardless of andũ arĩa mwĩtire ateti arĩa megũka marĩa mekirwo nĩ mũhotaga kũbalance na mũkonania rĩu rĩ thengia ya maũndũ maya twaria thengia maumĩrĩra nĩ kũrĩ na bũrũri wa Kenya. Na hekĩrwo wacoka wa gweta ndaiguire atĩ ndũkanathara mũtungatĩri mwarimũ cibũ maũndũ ta acio nĩ mũraplay part nene mũno na no player part nene mũno ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mũkũhota gũthomithia andũ ũhoro wa kũnyihanyihia rĩera rĩrĩ rĩa kĩũteti kĩruga rĩngĩ kĩa ũteti. Nĩ tondũ kaingĩ mũndũ arakira kĩroguo waririkana wehũgũra ũguo kona
poster ya mundu uria utarendaga iri o hau Yes. kana poster ya mundu uria urenda That is- kuturagari kwi uria maundu ma tungimeheria tia nginya meciria-ini maitu riu na njira ta igire ithatu cia kweheria tiga atha ni Yes. kwariria uguo ri ni ati tungieheria urugarĩ ũcio wa ũteti. Njugaga atiriri kana the truth of the matter ni ati hindi iria wa acceptance gwitikira ni gutumaga ngoro ihone. Hindi iria riothe mundu etikira undu na akaagiri ati riu uguo niguo kuri number 1 ni wambagiriria kuhona. Na number 2 ni kwiyuria atiriri nie riu thutha uyu ri ni ati anjagirirwo ni gukorwo ngika tondu bururi ni munene gukira nie utongoria tikuga ati niguo muthia andu aya othe no nginya maetikire kuhonia ngoro ciao no nginyanagia twitikire ati thutha wa maumirira gutangathwo kwina rucio no nginyanagia twambiririe kuhonana thiini no nginyanagia twambiririe kuona mundu ucio ngi wa bata tondu tariu githinji kiria gitumaga andu magie na ngui na mbara ni hindi iria wambia kuona ta wi wa bata muno gukira mundu ucio ngi. But before the eyes of God we are all equal. Ni kuga ati hindi iria hotanite ti kuga ati riu nie ni nie mundu uria wa thi muno ni njagiriro ni gwitikira ati ona Ngai ni aheaga andu kanya na chances koguo hindi iria ni wega kuoya Ngai na kumwikira thiini wa situations ati ona wendi wa Ngai urari thiini wa undu uyu nigetha riu wambiririe kuga atiri reke wendi wa Ngai wikike na woe kanya. Aya ni kurike turaikire kama gukanigetha turike no hekiuria kia mwico hinde uri atiriri Yes. gacaitani gaka gakora mundu akamwira no ndakwiraga no akona icio tugaga atiriri o mundu ni ari uria eciragia no uria onaga ni kwagiriire gutire mundu njoroga githinji ndukahena henio ati kwi mundu tari meciria make o mundu we meciria make na mawoni no ni wega rimwe kumaga mawoni-ini maku ukeingira thiini wa mawoni ma andu acio angi nigetha uhote gukorwo atiriri nduku judge from now kana kuma uria we weciragia wambiririe kwiyuria atiriri meciria makwa ri na ma andu aya ri no mahote gutwarana tondu ona ingikorwo ndireciritie ati uguo ndeciragia niguo wega na gucoke maumirira makorwo me tiguo uguo ni hari na judgmental mind kana spirit ingiraga thiini wa mundu no riria mahota ku overcome meciria macio mati nie meciria makwa ni mo mega muno gukira ma acio angi no ndige kwambia gukujaji na gukutwira cira for nothing. Asante, thank you muno mundu gwitwo John muciri ni rwawitikira guka kamau kurikiria turarikiriria tukoragia uhoro cio wa hangover no ndaigua nginya mwari uhoro cio wa githurano na ngwiciria hari o kaundu wa pik hindi gwikarite thi tukirikiriria muno na ndapikire ri kwikira meciria-ini ma mundu ucio ungi. Yes. Gwitikira meciria ma mundu ucio ungi hatari ngarari. Yes. So ni cigoda cia nyingira na cia ngeni. Thank you muno. Reke turikiria hau niho tukurikiria tabarĩra itu ya muthenya wa muthi ya Inoro Cine. Thank you muno mundu gwitwo muciri na no tugumita maita maingi. Thank you so much. Tukiaragia na tukakirora maundu ria makihana na tuma na mundu gwitwo John muciri tukuroraga uhoro cio wa hangover na uria maisha mahana makiria hindi no ya githurano tugukurehera andu ingi mena maoni matiganite nigetha tutukeheragia riu uhoro cio wa githurano ni weherete na tujie kurora maisha maingi kana maisha maitu na njira ya muturire wa kawaida. Tonjoroga wa githinji ngucokereria na mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riria thaa 3 thutha ucio ni tabarĩra ya kimuri na timu ya mundu gwitwo David Waihura ni rikitie ukinya ku thiini wa studio ni mekorwo makioerera thutha ucio. Thank you muno na tabarĩra yuma fair balanced and biased and not